Gĩko gĩkĩ gĩũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na makaya ma ciana nini kuohanda na njĩra irĩ kĩriga gũkũ aciari magĩthingatwo kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki wao ũreri-inĩ. Kũringana na mũciari wa kairĩtu gaka Mary Kĩrigo nĩ atĩ we atũmire mwarĩ nduka-inĩ akagũre ndawa ya kũhũra waru kũrĩ mũthenya wa aramithi rũcinĩ o itĩna inini kuma mũciĩ, no agĩikara mũno ategũcoka mũciĩ, ũndũ ũrĩa watũmire agĩe na njiriri kĩrĩa kĩngĩakorwo acemanirie nakĩo, amu ũyũ tiguo mũtugo wake gũikara. Rĩu ndamũtũma aikara mũno agĩikara atarĩ aracoka, gĩkinya mathaa ma thaa 8 itarĩ ndĩramwona, ndamũtũmĩte kĩndũ thaa 5. Rĩu nĩho ndetirie thimũ hũrĩre brother yake tondũ arĩ na kũu taũni, ndĩmũrie kana nĩacokire na gũkũ, anjĩre kana nĩamuonete. Rĩu thutha wa gwĩcirĩria ngĩona mathaa macio harĩa thiaga nduka ti haraihu, ngĩona nĩaikara mũno, ngĩciria nĩ ũndũ mũru ũmũnyitire. Wanjikũ ũrĩa tirio rĩtwa rĩake aratwĩra atĩ akuirwo na nduthi nĩ mwĩkũĩrwo ũcio ũĩkaine ta Tito nginyagia nduka-inĩ cia kona, no magĩcoka akĩũmbũrithia nduthi ĩyo kinya gwake mũciĩ, kũrĩa atekũrĩa marĩgu ahingĩrire kairĩtu gaka nyũmba na gũtua matunda matarĩ makũrũ mbere ya gũkarekereria kũrĩ mathaa-inĩ ma thaa 9 cia mĩaraho riũa rĩarura. Ngĩikũrũka kwa rũĩ ngĩkora gũtirĩ ndawa, korwo nĩ mwanake ũcio hau, kĩngua kĩnjikũrũkia kona, kĩngua kĩnjikũrũkia kona, ngĩrora ndawa ngĩaga, ngĩndwara kĩrĩa taranyambatia mũciĩ, na gĩthiĩ kũu gwake kĩnjũria, ngĩmũria andwara kĩnjana gũkũ, ndakinya gwake ndaingĩra akĩhinga mũrango, ndanyua kĩgucania kĩnjikia na kũu gĩtanda-inĩ, kĩruta nguo akĩngomera. Mwanake ũcio monetwo nake hĩndĩ ĩyo kwĩragwo nĩmonetwo nake nĩagirwo kona. Rĩu agĩcoka ikaikara nĩndonire mwanake nĩaumĩra, agĩcoka gabara karĩa ke hau rũgongo akĩona sister yake nĩho aumĩrĩra, akĩhũrĩra akĩnjũria kana nĩndona ena kĩrĩa, kana ena nguo ya black na kamũtoki ka green, ngĩmwĩra nĩcio gwĩkĩrĩte. Rĩu nĩho amuona rĩ, akĩhoya nduthi hau agĩũka akĩmũkua akĩndehera mũciĩ. Thutha wako gũcoka mũciĩ nĩguo kahungirwo mahũri nĩ nyina kũrĩa kagerete, na thutha wa gũgathũrima wega nĩho nyina amenyire atĩ karĩ kanyite kĩa hinya, ũndũ ũrĩa gekĩrire mũkonde, na hau nĩho mateng'erire thibitarĩ-inĩ ya kwa Ngara nĩguo gakamũkĩre ũrigiti. Akiuga nĩauma kwa mwanake ũcio wĩtagwo Tito, na akĩnjĩra ũrĩa mũheni amũkuire na nduthi na mũiga nduka-inĩ, na acoka amũcokia na ũrĩa mũtwarire nginya gwake nyũmba na indo iria ciothe. Ngĩmũhũra nĩambĩte kũhitha atĩ ndarĩ ũndũ ekirwo, ngĩmwĩra arute nguo, ngĩmũrora ngĩona kwĩna ũndũ ũthire na mbere. Arĩkia gĩcoka kĩnjĩra nyume. Thutha ũcio nĩguo mahũrire riboti ceceni-inĩ ya borithi ya kwa Ngara, na hau nĩho mwĩkũĩrwo ũcio araikirio ngono, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa borithi wa sub-county ya Nyandarua ithũĩro Njatha Mwanyama, akiuga rĩu atanyĩtwo gũikinyio igoti-inĩ kũrĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio. Rĩu ihoya nĩrĩikĩtio kũrĩ thirikari gũtacũkĩria imaramari ta ici makinya mahiũ ma kĩwatho, makĩria arĩa merutĩte mĩtugo mĩũru ya gũkunya mbembe itarĩ ngũrũ na gũkuithia ciana nini mũrigo mũritũ wa ũciari. Ngĩribotera Inooro TV kuma Nyandarua ya ithũĩro, njĩtagwo Peter Mwangi.